matauma hakuhere kinde kimwire Karo ri ni etiro wira Norway handu ha Norway ri ekora ari Dubai kuria ekora ri auma arute wira wa supermarket na ni ekwire twagure nginya indo cio thaka akora tiguo athie aigo kwa mundu nyumba kuri arahingirwo akahurwo akaingiriro nginya mucinga muthuri waku akienda gukoma nake no Ngai akamuteithia na akamuhe hinya akaimwo irio akanjia kunywa nginya tissue paper akaringia akanywa no Ngai akamuhe hinya muthenya umwe akiringa githanduku kia kuri athambagia gikihinguka agikora mwiri ho thiini o kuma muthenya ucio akero arithambagia mwiri ucio wa mundu mukuo riu akigerera maundu maingi nginya akihota kura kou agithie riu kuria official ya andu are mamurehire na ni twakora nginya akihura mundu ucio ni ndu akurega kumuteithia DJ Covenant ndika ni gufuataga ni akora amuhura ni ndu akwaga kumuteithia na riu ri arugamite hau mwena muiretu uria ekukihoya guteithio nigetha mucokie Kenya ri ari thi akorire ni amuhurire na muruta nguo na amutihangia na murango ni uraguthaguthwo Karo no ahingurire murango nyambe go correct twakinya Dubai he ndege yo twathiana nayo ya kuma thaa 2 nginya thaa 4 niyo ya tutwarire Lebanon koguo ndari Lebanon haya ni ndahingurire murango na hindi niguo ndaguthirwo ruhi ngithiururuka tiguthiururuka kuigwa kizunguzungu ngithiururuka nie mwenyewe itirari ngithiururuka to ndikire nginya na hinya na makihuria mono cie hau thiri niguo mahuririe no ndikire nguo bado ngikio ngari-ini na magicoka makinjoha mukwa haha muico wa mukwa ri makinjoherera ihiga koguo ria ndaingira ngari-ini ri ndaingirire tugaikara na ihiga hau tugikinya handu hari na ta demu ni ta demu no ni nene muno to ndorona muico ngithiurukio muno demu iyo riu thiete marathi manyitite ihiga na thutha ngithiurukio muno demu-ini no ni ndahoyaga muno nginya kundu ndekorire riu ni nyaniriire ndona ndirahoya na gikuyu ngiuragi Ngai ni riu ni wandehaga guku atia riu wenda ngwire guku Karo eterera ni utuko ka ni muthenya na gutire andu marahituka makuria niki as long as we muiro ona ngikorwa hau uguthitwo ni ngari tathi na mbere tu ni mane ndahoyaga ngiuragi Ngai mashuali ni mauronire ni handu mangwire gwitu murandehe guku ai ni ko taranyona kai ndirakuhoya hoe na kindu unjigwe why you letting me go all through all this ngerigwo ngifaint ndikeka mesiri ni gukua ndakua muthenya ungi ndekorire office 6 in the morning ngiukirio ukira riu ndege yaku ni ndehe winuke ngikora nginya nguo ciakwa ni irarehirwo tho ni matigirwo na indo imwe na documents imwe uguo niguo riu ndacokire guku ndacoka guku mami matietikagia ni mahurira thimu ngimera ndi airport ni madona mami witu mani ngona mariru ni ndagiukite handi ndi hana yeru to ndorona riua no aga irio ndumaga nyumba riu nginya ndoragi mami Ngai nyu mutire thambaga muirite ni mwana wakwa erwo uyu ni mami wao ri mandaretiki ni kurira bisi mjui uyu mwana wakwa njita Karo na ndatigite akinjita mami riu ningi ngigea na ihinda iritu riu ndoka guku ningi ngigwa ndimenete self esteem yakwa igithie thi ngingirira horo wa kunyua kwinyarara no Ngai ni agicokire akingarura ndambiri kuruta wira kuhurira andu nguo botige no acoka Kenya ndacoka DJ Covenant ndirona ta wena kiuria hau ndirona ukihia ana ni riri ni maundu riria manjia ri no nginya hakoragwo na muico na ndirona kirikiriro kiega ati Karo muthe ena kindu agicokeria Ngai ngatho ena wira ati agiuga ni ndathiete guku ndari wa guthi gukua ndari wa guka guku andu itu matugo na ihoru ringi no ni igenire gucoka koguo ni ngwendaga toni tukirikirie ni undu wa mathari pastor agituhoere
ahoere nginya andu aria maragerera mauritu ona atuike akumiria andu acio me hau acio tokorwo ni murwaru tokorwo ni ucio aratindikwo ni muthuriwe kana mutumia wake family yao ndiramahe thayo maundu macio maingi na andu aria maragifata maigua ta marenda guthi kugugo riu tondu makiiguira uria guthiaga ri mahoya Ngai akahota kumahe wira ona ko ni guku gwitu to guku gwitu ni njui kwina wira muingi muno etiguo koguo ni ngwena tukorwo tukirikiria na rwimbo rwake rwa Karo Mwaura rwimbo ruthaka muno koguo ndugathi kuraihu ruothe niruo ari othe maragerera mauritu ni ngwenda mathikirie rwimbo no mbere ndaya reke pastor agiturikirie na akiuge cigo cia muico thank you muno mwiroreri Ngai ni mwega muno na ni wega ni tuigwa wira wa Karo na mawira ma andu aingi muno na aria mahurite thimu ona aria mandikite SMS no undu ndenda kumwira ni atiriri Ngai ndari hindi agagutiga na kiria Ngai andikreire kana kiria Ngai augire thiini wa muturo waku tondu kiugo thiini wa Jeremia 29 na muhari wa 11 ruga atiriri Ngai ena mubango mwega iguru riaku gutiramakanie kuria uragerera gutiramakanie kuria umite gutiramakanie maundu maria me mbere yaku no undu umwe ni atiriri na wikarage na kiugo giki Ngai ena mubango mwega iguru riaku na ti mubango wa gwika uru no ni mubango wa gukuhe kirigiriro matuko maku ma mwisho uguo ona wagerera ihinda iritu oroma ni atiriri no uriumira na no urihotana na no urina rwimbo rweru tondu gutire hindi urina rwimbo rweru gutari handu Ngai akurutite kwe Ngai matu-ini wikaga maundu uguo rekei twiyumiririe we uritwo ni hinya we utari na kirigiriro we urona to kinyite mwisho hau niho kiambiriria giaku ni tondu wa riri Ngai ni areka maundu mothe na ihinda ritari iraihu no uriruta wira na ugeni maninyonete Ngai agika maundu manene na gikamagegania na gikuhotanira ni tondu Ngai ndagatigirira utari uraumira na kiria Ngai andikire kumarira wokire thino no gigakinyanira uguo gutiramakania kuria umite ni atiriri muturire waku Ngai ni wandikite ruhini rwake na ni tondu kinya ritwa riaku ni ari uiri gutire hindi urikua gikuo Ngai mwenyewe atatuite itua tondu thiini wa thaburi rauga atiriri tutigukua gikuo no ni tugutura muoyo turahage wega wa Jehova uguo ndenda gutangatha muthenya wa umuthi we urakinya mwisho ndugukua ni ugutura muoyo nigetha uriuka guku urute wira na ugeni maninyonete Ngai agikuhotanira na agikuruirira ritwa ria Ngai rirogocwo pastor tana hoya ri reki Karo nake agituhe ciugo ciake cia mwisho na agitwire thaa ici ri Ngai ni ekuonekanire tondu na rwimbo-ini ru turona ri Ngai ni aguteithitie na ni uri na kahi gathaka muno na turakigwa nginya kuri urakioneka ungira ate mundu ihare muci uragerera maundu maritu ngoda kuga atiriri oguo muhunjia uga wira ukaga wira ti kwigana kana kwionania Ngai akugeragiri maundu-ini ta macio nigetha ukarugama urute wira ucio nigetha ugateithia mundu ungi I'm very sure wira uyu ni wateithia andu aingi out there aria hihi maragerera maundu maritu na mundu akinya handu nginya hakwiruta muoyo kwenda gukwira ati muujiza wako bado upo amen na Ngai ario muoyo ario gitini ni arona maria mothe uragerera na thahabu njegegeragirio mwaki-ini ni ndagerire macio mothe no thaa ici ona ndio ingiuga atia mwana muthaka Ngai thank you Ngai ajikire maundu ni ndingihota kuga amen agikone ndirone ni nyonekaga TV ni ngeina ngithaka mithako yakwa ngoda gukumiriria keep pressing on amen Ngai ario gitini pastor ne digenda uhoere andu aria maunikangite ngoro aria maraigwa matingihota guthi na mbere mari rugendo-ini ruu rwa gukorwo na uira thutha wa uhoro uyu wothe ri tumahoere nigetha Ngai amomiririe ngoro rekei tuhoe mwathani twagutera ni twakwira ni wega ni twakwira ni wagiriire we Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu ni wega ni tondu ni uturaga muoyo o we Ngai wombire iguru na thi ni wega ni tondu wa mwiroreri witu muthenya wa umuthi mundu uyu muthuri uyu kana mutumia kana mwanake kana muiretu kana mwana uria wothe uragerera ihinda hiritu ungi mwathani aroria ugoka ri ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu we wiguaga mahoya ririkana ciana ciaku mwathani aria matari mawira mahe aria marwarite ni tondu wa kiugo giaku thiini wa thaburi 103 na muhari wa 3 ati warikia guturekera mahetia maitu ni utohonagia mirimo yothe ndatanga honania thiini wa miturire yao aria mwathani matari na kirigiriro ndahoya umahe aria makinyeshe mwisho reke gikuru ni kiambiriria kiao thiini wa ritwa ria Jesu na waria mararigwo
maũndũ kũrĩa megũthiĩ mwathani monie njĩra nĩ wega Ngai nĩ ndamarathimithia mwathani rĩu na hĩndĩ ciothe Ngai rathima ona Inooro TV na Royal Media yothe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rathima arĩa maratungata anene a media no mwathani ona aruti othe a wĩra mwathani marathime no meke wega nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũraga muoyo na nĩ tondũ wa mũthenya na wĩra ũrĩa tũigua mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa kiugo gĩaku ndĩretĩkia atĩrĩrĩ atĩ andũ aku nĩ magĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ megũtũra na nĩ megũthiĩ na mbere na nĩ marĩkinyanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire rathima bũrũri witũ wa Kenya rathima atongoria aitũ othe nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ nĩ waigua mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Thank you muno pastor nĩ ũndũ wa ihoya rĩu na Carol Mwaura nĩ ũndũ wa testimony andũ aingĩ nĩ maũmĩrĩrio mũno nao nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria na rwĩmbo rwĩ haha koguo nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha Carol akorwo agĩtũrĩkĩria na rwĩmbo rũu na andũ aingĩ mũno nĩ marauga mũrĩ athaka mũno marauga studio nĩ igemeirwo mũno koguo marauga mũrĩ athaka mũno kana he mwanake wĩtagwo Yusuf Mwangi harĩa Choka eroreire mũno tũthake rwĩmbo rũu. Senti on the beat.